maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. President Kuruguria wa Dadori wa barabara ya Rironi Mau Summit. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Mimi niliwapatia ilani. Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one time Kasongo na Masgo, chuma chenu kimotoni mutaona kivumbi. Ruto kunyururia mung'ethaniro ni kumaruda ithurano-ini nini. Ona Kenya oyene nimekuregana na uhoro wa violence thini wa ithurano. Na ta democracy no nginyagia turegane na uhoro ucio wa kuga ati turathie njira ya violence nigetha tukorwo tukietha mahinya. Na atongoria kuruta mawoni ngũrani megie ithurano nini. Nĩ mwĩhoko wakwa na watindia thayo mwĩrori wa Inoro TV harĩa hothe wagitinda rondo mwe na gũkĩrĩkĩrĩria kiumia gĩaku wega na ningĩ ũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa 11 tondũ mũthenya wa mũthĩ tarĩki 28 Jumaya mũthia ya mweri ũyũ wa 11 mwaka wa 2025 ngehoka atĩ nĩ watindia thayo na ithuĩ hamwe na andĩki aitũ mohoro twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya thutha wa ũrugarĩ wa ũteti kiumia kĩgima tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uria ni mwathiriri na njira ya ciiko ndakunyita ugeni o ringi. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 175 kuma harĩa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru na waki ũrĩa wagĩrĩirwo kwambĩrĩria ihinda o rĩothe kuma rĩu. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Kamandura Limuru hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria waki ũyũ wa barabara ĩno, President nĩ aranĩire waki wa barabara ĩno ũgũkorwo ũkĩoya kahinda ka mĩeri 6 kuma Rironi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Gilgil, akiuga atĩ mwene kandarathi nĩ arĩkĩtie kwambĩka mĩhang'o yothe ya wĩra ũyũ. Joel Kimani nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Akĩrugũria waki wa barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 175, President William Ruto agathĩrĩirie tabarĩra ĩno akiuga thirikari nĩ irerutanĩria kũhingia ciĩranĩro ciothe iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩhetũku. Mimi najua ya kwamba kazi ya kuendesha taifa ni kazi ngumu. Saa zingine iko na matatizo mengi, lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa usaidizi wa Mungu, Kenya hii tutaibadilisha. President augite barabara ĩno ĩgwakwo na matena merĩ kuma mwena wa Rironi nginyagia mwena wa Girigiri na kuma mwena wa Girigiri nginyagia mwena wa Mau Summit, akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 waki wayo nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Gilgil. Kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Na huyu contractor, genge moja ya ujenzi inaanza hapa, genge ingine ya ujenzi iko katikati, genge ingine ya ujenzi inaanzia Gilgil ikirudi nyuma. Oho President augite thirikari nĩ gwaka barabara ingĩ makĩria ma kilomita 28 nĩguo kũnina thĩna wa wagi wa mabarabara bũrũri-inĩ. Ile Kenya tangu uhuru tumejenga kilomita 22,000. Sasa nimeamurisha wizara ya mabarabara, nimewaambia watengeneze ingine kilomita 28,000. Tunataka kujenga in the next 7 years. We want to build another 28,000 kilometers of tarmac. Ndio tuwache kusumbuka na barabara ndogo ndogo. Wona waki wa barabara ĩno watirihwo nĩ ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo ũkĩyumĩria barabara-inĩ ĩno mahinda kwa mahinda na oho kũhingũra icigo iria cirĩ rũgũrũ rwa bũrũri. Mau Summit corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck laybys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems,
and intelligence transport technology to enhance safety. Will modernize the corridor, unlocking faster, safer, and more efficient movement of people and goods, not only across Kenya, but across East and Central Africa. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tukima hau rĩu tũingĩrĩre ũteti na ũrĩa horoete mweke mwega mũno kiumia gĩkĩ. Mathaa manini thutha wa ithurano nini kũrĩkĩrĩra icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie arĩa othe marahotanire thĩinĩ wa ithurano ici nini na iria augĩte atĩ ũhotani nĩ kũrĩ thirikari nyandandũku. President agĩũkĩrĩra ng'ethanĩri ake na arĩa augĩte matirĩ na mũbango o wothe wa bũrũri wa Kenya na maga kũgarũrĩra akamonia nganga mbute wona twakinya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ikuwa Wamboci nĩ agwĩkinyĩtie mwena ũcio na ahũndũka na riboti ĩno. Thutha wa ithurano itiganĩte iria iratabanirio na kĩama kĩa UDA kwamũkĩra ũhotani mũnene ũkĩringithanio na ciama iria ingĩ, President Ruto nĩ atũgĩrĩtie ũhotani ũyũ na kũrĩa augĩte umanĩte na ũhotani wa thirikari nyandandũku. Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ruto augĩte ang'ethanĩri ake kĩrĩa maraithĩria nĩ ciugo one term, Kasongo na must go, iria augĩte maga kũgarũrĩra nĩ akamainũkia tene gĩthurano-inĩ twerekeire. Wakikuja hapa mutawasikia ni watu hawana agenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake. Hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo, must go. Nĩorotete atongoria aya arĩa augĩte nĩ andũ matarĩ na mũbango na kĩrĩa maithĩrĩtie nĩ ũkabira na kũgayũkania a Kenya. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term, Kasongo na must go, hiyo sio sera. Tafuteni sera. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Nĩonetie a Kenya kwa kũgayũkanio na mithingi ya ũkabira na makĩria gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩho nĩguo kũhotithia a Kenya kwamũkĩra matunda maingĩ kuma thirikari-inĩ ĩno. Wananchi mimi niliwapatia ilani rudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one term, Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni mutaona kivumbi. Ihinda-inĩ o rĩu mũgayũkano ũyũ ũkĩyumĩria hĩndĩ ya atongoria arĩa mekũmumagarĩtie makĩheo kanya ga kwĩyaria, kũrĩa gavana wa Kiambu amũkĩrirwo na gĩkeno gũkĩra atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Kiambu! Hoye hoye Kiambu! Haya, asante, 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 asante. Haya, asante wana Kiambu. Maya mahanĩkĩte hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit rĩrĩa rĩtabanĩirio Rironi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ thutha wa ithurano nini gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa President Ruto athiĩte na mbere na kuorota ang'ethanĩri ake akĩmerĩra maga gwĩbanga no egũthiĩ na mbere na kũmabanga na makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa Wamboci. Tagikuwa na tũrĩo ciĩgiĩ gĩthurano, gĩkundi gĩa gũthũrima ithurano kĩa ILOG rĩu nĩ gĩtũgĩrĩtie commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC makiuga atĩ commission ĩno nĩ ĩtabanĩtie ithurano cia mana waragania thĩinĩ wa ithurano nini na iria ciratabanirio mũthenya wa ira. Maina wa Kĩhara nĩ aharĩirie riboti ĩno makĩria. Kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma ithurano nini iria iratafanirio mũthenya wa ira, gĩkundi gĩa gũthũrima ithurano kĩa ILOG nĩ gĩtũgĩire commission ya ithurano na mĩhaka IEBC ikiuga commission ĩno njerũ nĩ iratafanirie gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya ma na waragania. Ballot box seals were publicly verified and ballots were audibly called out. Disputes were recorded in 10% of polling stations observed, but most were resolved at the station level.
Police officers were present in all polling stations when counting commenced. Iro yugete ona thengia wa gutumuka ngahi ya icigo itiganite cia bururi ngahi cirari nja wa ceceni cia wikia wa kura na ugo mihango ya utabania hamwe na utarinde na thoguo undu uri urakinyaniire mihango eno. We have noted the violence which happened across a number of areas. It was not in all the areas, but it did happen in quite significantly in a number of areas. Malava, for instance, Kasipul, Kabondo, we had in Mbere, Kariobangi North, even here in Nairobi, we had skirmishes here and there. But there are two things to this. One, a lot of this did not affect what was happening inside the polling stations. It was outside the polling station. Gukire oguo ero nirutete mendekithia kuri IBC niguo kugacirithia ithurano cia mana waragania makiria githurano kinene kia mwaka wa 2027 kuria mendekithietie muingi ugathomithio wega mbere ya githurano kinene giukite ciama cia kiuteti na huraneri kwaga guthuga mihango ya ithurano na oho gutacokeria makinya ma kiwatho aria maranyitekanire magitumura ngui. IBC must enforce strict compliance with assisted voting procedures, including the mandatory administration and documentation of the oath of secrecy in all applicable cases, and must take decisive corrective action against any official found to have facilitated breaches of ballot secrecy. Girifotera Inoro TV Jitagwo Maina wa Kihara. Nakio kiama kia ODM na kiama kia UDA na imwe cia ciama iria cirehotanĩire ite nyingĩ thĩinĩ wa ithurano nini iria ciratabanirio muthenya wa ira. Mwandĩki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar augĩte atĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu mararĩ ma ũma na mawaragania na atongoria kiama kia ODM magĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Grandes Wanga nĩ makũngũĩire hamwe na arũmĩrĩri ao ũhotani ũrĩa ũronekanire thĩinĩ wa ithurano icio. Dan Chege mwandĩki witũ na riboti ĩyo. Akiaria ari wabici-inĩ cia UDA Hassan Omar augĩte kiama kia UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo na nokĩo gĩkegwatĩra iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte mwaka wa 2027. Jero Leo wa Muthende. Oroho Hassan Omar nĩ arutĩire mũkana amemba a kiama gĩkĩ arĩa marekagĩra kampeini ahũranĩri a ciama ingĩ cia ũteti. You need to exercise a bit of sincerity and have some philosophy that informs part of your critique. Kũngena kuo atongoria a kiama kia ODM matafanĩtie mũthabara wa gũkũngũĩra ũhotani ũrĩa maregwatĩire icigo-inĩ mbunge cia Kasipul, Ugunja na Magarini. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Gladys Wanga morĩtie arũmĩrĩri a kiama gĩkĩ gũthiĩ na mbere na gũthingata ũrũmwe wa kiama. Na kwa kaunti-inĩ ya Kilifi munini wa mutongoria wa ODM Abdul Sharif Nasir na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro makũngũĩire ũhotani ũyũ taũni-inĩ ya Magarini na Malindi. Unajua wanajisema kwa wao wanasikiza ground. Mimi nawaambia hii alama ukifanya namna hii huku kwetu tunasema sikio linauma. Na wale ambao kwamba ni matabibu walisema sikio likiuma dawa yake ni chungwa. Kwa hivyo katika kila maeneo ambayo kwamba masikio inauma tunaambia tunawaletea machungwa wapate vitamini. Arĩa marahotanire merĩgĩrĩirwo kwĩhĩtithio kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Dan Chege. Na atongoria matiganĩte rĩu nĩ marutĩte mawoni ngũrani na nĩ thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo na arĩa manyitaga thirikari mbaru makiuga atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ na ũma na waragania ũkũ arĩa a mwena wa mũng'ethanĩro makĩmenereria ithurano icio makiuga atĩ ciragũmĩirwo nĩ ngũĩ oro ũndũ ũmwe na ũici wa kura. Daudi Wambogo ena riboti ici. Thutha wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mbere North Leonard wa Muthende wa kĩama kĩa UDA kũiyũkia ũhotani ithurano nini cia mũthenya wa ira maoni ngũrani no mathiĩte na mbere na gũtumũka. Atongoria a mũng'ethanĩro makiuga ithurano icio iragũmĩirwo nĩ ngahĩha na ũici wa kura ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ maabitha a thirikari. Tondũ gĩthurano kĩrĩa kĩrekirwo ira gĩtirarĩ gĩthurano, it was sham, kĩrarĩ mũtukanio na ĩrarĩ haro. Koguo ũndũ ũcio ndũnaonania wendi wa mũingĩ thĩinĩ wa
itura riu ria Mbere constituency. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga ceceni iria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa DP Newton Karish aranyitagwo mbaru na njĩra nene nĩkuo thirikari ĩratumũraga ngahĩha nĩguo kũhahithia aikia a kura. Gũgatiga gũthuranwo magacoka magathiĩ kĩrĩa mũndũ wawe na support kĩu makageria kumĩria andũ makĩria, magacoka magathiĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo candidate wa opposition yararĩ na support magathiĩ makagũra ibande. Gwaracoka ningĩ kũrakinya gwakinya hwaĩ-inĩ rĩrĩa kura maroniro ũrĩa irathiĩ nĩ mararehire haro ituo-inĩ iria irarĩ na support ya mũndũ witũ. No na gũkĩrĩ ũguo, Seneta wa Nyĩrĩ Engineer Wahome wa Matinga akĩnyũrũria mĩario ĩno akiuga gĩthurano kĩrarĩ gĩa thayũ na waragania na gĩkĩ kĩrarĩ kĩonereria mũingĩ ũrĩ na bata na wĩra ũrĩa thirikari ĩramarutĩra. Makarĩkia kũmenya atĩ mũndũ wa thĩinĩ wa thirikari no nginya mamenyitĩrĩre. Ũngĩrathikĩrĩirie aikia a kura aingĩ, atumia arĩa akũrũ na athuri ona andũ arĩa media maruta maramenyaga nĩ marugaga magũikara thĩinĩ wa thirikari tondũ kwao nĩ moĩ matirĩ kahũa, matirĩ macani, matirĩ iria, koguo maendeleo marĩa mangĩkorwo makĩaria ũhoro wamo no mahoire harĩ thirikari. Koguo nĩ maroragia kĩũria makoria twagĩthura mũndũ wa mũng'ethanĩro akarehe maendeleo arutĩte kũ. Hamwe na ũguo makĩũria mbeũ njĩthĩ kuoya kura, kuona aingĩ maraumĩrire na matinathurana, kuona amwe matirĩ nginyagia ibande. Mbeũ njĩthĩ ndĩnaikia kura na ndamoria amwe nĩ marugaga mũndũ ndarĩoya kura tondũ ndonaga bata wa gũthurana. Tũgĩthiĩ na mbere tũkwenda kũmahoya angĩkorwo nĩ kũrĩ ũgarũrũku mũkwenda kũrehe na angĩkorwo kũrĩ ũgarũrũku mũkwenda kũrehera ballot-inĩ, ndamũthaitha mũthi muoye kura nĩgetha ndagĩka ya mũico ũkahota gũthura mũndũ ũrĩa ũrehe. Na mbeũ njĩthĩ nĩ iraumĩrire ĩrĩa ĩna ibande na andũ nĩ maraumĩrire na njĩra njega, ona gũtuĩka voter turnout ndĩrakĩrĩ nene, ĩrarĩ at about 60%. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Riboti ĩyo ya Theuri nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga gũikĩria kambere mũno makĩria ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ceceni wendete ya Inooro TV. Nyambe nguthũke thoko ndacokereria. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. In the cancer fight, precision is power. RFH Radiotherapy uses advanced techniques like VMAT and IMRT to deliver a focused dose to cancer cells, protecting healthy tissue, reducing side effects, and speeding your recovery. See the target. Treat it with accuracy. RFH Radiotherapy. Destroy the disease. Nenda premium weno, nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nenda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga. Ugiaga gukorwo na premium original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogodore na premium original jokalia pesa siako. Nindi na premium wengi. Mabujeria mamenye. Premium original neno ya kavagara ne angano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria
makĩria hũra thimũ 0769507696 kana 0740157504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gwĩraga wona waigua wa Macharia ukamenya nĩ mwago na waigua mwago ukamenya ti kũngĩ nĩ kwa Inooro TV. Tũthembanĩirie andũ amwe amwĩba tũgakorwo kwanyu mweri 28 tũkĩte gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Nĩ inyuĩ mũraugire tũke kwanyu. Nĩ Friday no Quiv Sound Station Lounge. Ateko Quiv Sound Station Lounge. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakũrehera Mike Mũrĩmi. Ale Soba Junior. Ugangwe iguongerere ginya wa cuka wa mucedo. Niĩ Joy wa Macharia ndakorwo kuo na niĩ ndĩgagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki gĩtagwo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato Gĩkonyore top shot. Gũkũ nĩ Quiv Sound Station igũra kĩndũ kunda tũkenderea mĩaka 10 wewe mũya kũrathime. See you then. Wacha irie baba nĩ tũcemanie. Aririkana kũrĩa ndonire mũndũ wakwa. Twacokereria na nĩ ngatho nginyagia we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte no mbere ndaya reke twambe tũthiĩ mbere na mohoro. Mũingĩ rĩu nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo magĩtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ arĩa matehotete. Hĩndĩ ĩno twerekeire mambura ma thigũkũ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aikari a itũũra rĩa Kagera-inĩ gũkũ nĩ mwena wa Kinangobu hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwakĩra ũmwe wao nyũmba na nĩ thutha wake gũkorwo agũmĩirwo nĩ thĩna mũingĩ mũnene na nyũmba yake rĩu ĩkanjĩrĩria kũgũa. Simon Gure nĩ akinyĩtie mũciĩ ũcio na akaharĩria riboti ĩno. Cecilia Wairimu ũrĩa nĩ mũikari wa Kagera-inĩ Kinangobu akoretwo arĩ mũrwaru o hamwe na mwarĩ na ica ikuhĩ mũriũ nĩ erĩga kũrua thutha wa andũ a itũũra kũhothania mbeca na thutha ũcio mũingĩ ũkanyitana na kũmwakĩra nyũmba nĩ gũkorwo nyũmba ĩrĩa akoretwo agĩikara nĩ kũgũa ĩragũaga. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru ihinda inene na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire. Ndĩna mũirĩtu ũrarĩkirie form 4 na no nyende ũteithio wake wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere. Mũingĩ nĩ ũrĩtie arĩa marĩ na ũhoti kũririkana arĩa matarĩ na ũhoti makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ kuona ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere kũritũha ũũ atĩ kũrĩ na namba nene ya Kenya magũmĩirwo nĩ ũkĩa ũndũ matarahota ona kũigania irio cia o mũthenya. Nĩ njũkire mũciĩ ũyũ wa Wairimu tondũ nĩ tũraiguire makaya na ũrĩa Wairimu araikara ũru na nĩ agwĩrĩirwo nĩ nyũmba nĩ kwaurire na nyũmba ĩkĩbutha ikĩingĩ na ũkĩgwĩrwo na nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ na rĩrĩa ndĩranyitire riboti ĩyo nĩ ndĩrahotire kũmenyithia ngabana wa Nyandarua Dr. Kiarie Badilisha na nĩ araruta wĩra mwega mũno wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa athĩni na arĩa matarĩ na hinya wa gwĩteithia. Wairimu nĩ akoretwo ena thĩna wa mwĩrĩ wa kũrwara na maita maingĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ mwanya na riboti yake ya thibitarĩ ndĩrĩ ĩrauma wega ona mahinda marĩa kamwana gake karakinyĩrĩire kũgimara. Ithuĩ ta atumia itũũra rĩrĩ nĩ tũroire kamwana kau na tũrakagimarĩria gwakwa mũciĩ na ici nĩkuo karĩ. Nĩ tũrahoya ũteithio na nĩ tũnete ũteithio wa Wairimu kuma kũrĩ thirikari itũ na no twende ona mũno makĩria Wairimu akorwo na gĩikaro kĩega na tũkenete nĩ tondũ wa gavana witũ gũkorwo nĩ atwakĩire mũciĩ wa Wairimu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na ndamenyithio ũmũthĩ harĩ mũthenya wa gatano na nĩ mũico wa mweri andũ aingĩ mena kĩndũ mũhuko
Kwina mugithi munene muno makiria wa Inoro TV kuria mwena wa Mwea andu ni marethagathaga ona ciko kuma kuria Roasters arauga ni kuo athiete mundu itagwo Saboro onake nikuo mathiete mugithi wa Inoro TV. Tareke twambe tuthie tuigue wadia mibango ihana atia na mehariria ma mugithi wa utuko wa muthenya wa umuthi. Wadia andu gake ninire tuindo mwena ucio twire uria kuhana. Gatho cia mwenyege Shimo Joseph na gutakire ngaja twe theine wa The Quiv Sound The Quiv Sound na guko ni mwena wa Mwea county-ini ya Kirinyaga na otogo wangikorwo gitariria guko kwina mugithi munene uria aikari manyitaniire guko gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inoro TV na gutakire ngaja theine wa mugithi uyu wa Inoro urio kiambiriirie o mathaine ma thinacara cia bwaine ugukorwo kithina mbere ginya riria kurikia na koguo muingi ukierekerio kana ukiro ukorwo ukinyitanira na amemerekia a ceceni ya Inoro TV o ndumwe na athaki a ibindi cia ngerekano na maundu maria magikoragwo makithie na mbere theine wa ceceni ya Inoro TV na gicimo ngigutaririe ni ati muingi ni ukianjirie gukinya na koguo theine wa kirabu giki kia The Quiv Lounge na kuria muingi ni ukianjirie gukinya na koguo riu kiriegetereiro ni makianjie gukenanira bamwe na kugayana theine wa mwago uyu na gicimo mundu ungikienda gukorwo akiingira bau kabere ni tugukiaranirie na murugamiriri wa giikaro giki na gikorwo agitariria mundu ungikienda gukorwo akiingira theine wa mwago uyu mundu roma mwena wa Embu ni mwena wa kuo muthe wakinya mwena wa Mwea kana tauni-ini ya Mwea ngurubani stage ni bau ni kirabu giki gikiri o bau thutha na koguo na mundu kiumite mwena wa Nairobi ni mwena waku wa umotho na koguo gicimo gatagati-ini ka maundu maria maragikorwo magitanyo ni eroreri a Inoro TV ni mwago mugima wa aini aria megukorwo magikinya theine wa giikaro giki ni gugukorwo na mundu gwetwo Mike Muremi ni gugukorwo na mundu ugwetwo Shoba na nigo corona aini age matiganete na nigo corona ginya mwago utari wa kuthira DJ magutukania nyimbo tiganete na nigo gugetigirira ati mwirori wa Inoro TV na aria megukorwo magikinyete theine wa kirabu kia The Quiv Sound Solution Launch theine wa Mwea ni magikorwo makinyitanira na eroreri a Inoro TV ibinda-ini riri ni gucokia mwaro kuri we Gicimo Joseph tukiamba guikiria na nigo tuthie na mbere na mwago uyu. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ndongethie natuo wa Joeli niki tukire turi anime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ini nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes gutithiaga oguo kuthia ati ingikona atia Chitugo Paul Waiganjo Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount matu ne 250 Kamakis ne milioni 1 Juja Farm ne 550 Mana ne 480 ona kwa Chaka ne 450 na kwa Girimagana Mary wahoro makeria tuhure thimu namba 0721 077 077 kana utushare Jewel Complex Roysambu second floor kurigani na TRA. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated ukienda kwa duka tu ukienda kwa super tu
you wait? Bei ya leo premium, si complicated. Kupika leo premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No mbere diary. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuoya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Ndanini riona wiki cigana ona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiere kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yani, hau niho tukinyanĩtie. Niho tukinyanĩtie nĩ ũndũ wa wana waku. Angĩ ndũĩ marĩa ngereire moko-inĩ ma mũtumia ũcio. No ũndũ njũĩ Lea, Karen nĩ njĩra ya gũthiĩ njĩra arecarĩria. Nĩ wathire borithi? Ndakũria kana nĩ ũthiĩte? Ndathire no matianjĩtĩkirie tondũ nĩ moĩ nĩ ngũrutagĩra wĩra. FOMO, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Na tutirihe nawe mwendi wa mathako kuria bururi wa Kenya niguo gakorwo githagania macindano mari ngumo muno ma ngari gitaro-ini kia Africa ithũiro ma East Africa Classic Rally riri ari ikereka ria 12 kaunti ithathatu cia kuria mwena wa gicua-ini hari nicio cigakorwo cikinyita ugeni makiria ma matereba 60 kuma tariki 5 nginyagia tariki 13 mweri turorete wa Dithemba. Say that the 2025 East Africa Safari Classic Rally has now been scheduled to take place from the 5th to the 13th of December, and it will happen in a number of counties. The East Africa Classic leadership has chosen a route, which is going to inspire much of our tourism products, and therefore the route that the East Africa Classic Rally will take this time round from the 5th to the 13th of December will run through 6 counties. They will begin in Diani in day 1, then they drive off to Tsavo, Salt Lake in Taita Taveta.
Riboti ĩyo nĩ gũteithĩrĩria mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, no ndũkariganĩrwo nĩ ngũcokereria thaa 3 na kiumia gĩkĩ kĩrarĩ na ũteti mũingĩ mũno makĩria oro ũndũ ũmwe na ithurano iria cirehete ũrugarĩ. Andũ aingĩ makoria Mount Kenya yatigwo ha thutha wa iturwa iria ciragĩkorirwo cikĩrũĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte na ciama citiganĩte ũhoro wĩgiĩ United Opposition na thirikari ya Kenya Kwanza. Thaa 3 tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Thuo Mathenge kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũgĩthathaũra kĩrĩma gĩatigwo ha gĩkũrora nako na no gĩgũkorwo rĩu gĩgĩthikĩrĩria. Tũcemanie thaa icio kwa ihinda rĩrĩ kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui.